Kagutuĩ ka mũciĩ gatihakwo mũgeni, kagutuĩ ka mũciĩ gatihakwo mũgeni, no gaka nĩ ngũmahaka, gaka nĩ ngũmahaka. Tũkinyĩte gũtiriha mwaka na tũkaigua gĩkũyũ-inĩ gũtiarĩ mwaka. Ũguo tiguo, gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ mwaka. Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ mwaka, naguo mwaka ũrĩa warĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ wa mwako, mwako. Atĩ nĩ kũrĩakwo gĩthaku, gwakwo garũ, gwakwo nyũmba na gwakwo thingira. Thutha wa mwako ũcio gwakwo, gũgagĩtuĩka nĩ mwako, mwaka, nĩ mwaka, nĩ mwaka. Gĩtũmi, ũrĩa warĩ ũigĩrĩrĩki wa aka na nĩo makaga, kwoguo nĩ maka, nĩ maka. Kĩu maka nĩ mwaka, nĩ mwaka, mwaka, mwaka. Mwaka ũcio nĩ hakĩrĩ mwaka wa matukũ, ũrĩa naguo ũrehetwo nĩ wathani wa Mwathani, atĩ ũrĩa nĩ watho ũkĩte ũkĩrĩ wa mwaka, naguo mwaka ũrĩa ũrehagwo nĩ mweri, naguo mweri gũtirĩ mĩeri ĩrĩ, gũtirĩ mĩeri ĩrĩ, mweri nĩ ũmwe, kĩrĩa wĩkaga nĩ kũgereka ũgerekaga na matu, matu. Matu macio makĩgereka, marĩa nĩ 24, magatuĩka ndukũ, nacio ndukũ igakereka igatuĩka ndukũ 28. Harĩ ndukũ icio 28, nacio igagĩkorwo i mweri, igakereka nacio igagĩthiĩ ndukũ 365, ũgatuĩka mwaka wa wathani. Kwoguo Gĩkũyũ-inĩ, Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ mwaka, mwaka. Akĩrĩ kuga nĩ mwaka, nĩ mwaka gĩthaku kĩu wega, nĩ mwaka thingira ũcio wega, nĩ mwaka garũ ũcio wega, nĩ mwaka nyũmba ĩyo wega. Kwoguo mwaka, mwaka warĩ ũigĩrĩrĩki wa aka gwaka mwako. Na nĩ hakĩrĩ mwaka wa matukũ ũrĩa ũrehagwo nĩ mweri, na mweri nĩ ũmwe, kĩrĩa ũreka nĩ gũkorwo na makereka ngũrani ngũrani. Kwoguo rĩrĩa tũkuga Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mwaka, tũtiraria cia Gĩkũyũ, tũtiraria cia Gĩkũyũ. Gĩtũmi rwario, rwario rwa maitũ Nĩ harĩ mwaka, nĩ harĩ mwaka, nĩ mwaka, nĩ mwaka, nĩ mwaka wega, nĩ mwaka, mwaka wa gĩthaku, mwaka thingira, mwaka garũ, mwaka nyũmba. Kwoguo nĩ harĩ mwaka mwako-inĩ, mwako-inĩ ũrĩa ũrakwo nĩ aka, aka. Na mwako wothe gĩkũyũ-inĩ wakagwo nĩ aka, wakagwo nĩ aka. O tiga gũtira, gũtira ngiri na ciugũ, ngiri na ciugũ Icio ciarĩ ũigĩrĩrĩki wa Awa gũtiira. Ũcio warĩ ũtiiri wa Awa wa ngiri na kiugũ. Ngiri na kiugũ. Kwoguo rekei tũthiĩ na rwario rwa maitũ tũkĩaragia marĩa me maitũ. Na nĩkĩo ndauga gaka nĩ kagutuĩ na nĩ ngũkahaka mũgeni, tondũ tuoka kwa mwaka wa matukũ, tũraria ũhoro wa ndũrĩrĩ, gĩtũmi tũraria ũhoro wa bũrũri, bũrũri na thĩ ĩ yothe. Kwoguo gaka nĩ kagutuĩ, no ndakahaka mũgeni nĩguo ataũkwo atĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ mwaka. Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ mwaka, na mwaka, mwaka wokagĩra mĩako-inĩ ũrĩ mwaka, mwaka, mwaka. Mwaka, nĩ mwaka, nĩ mwaka, ĩĩ nĩ twaka. Mwaka kĩ? Mwaka kĩ? Kwoguo rĩrĩa tũgũthiĩ na rwario, rekei tũthiĩ tũkĩrangagĩra ma ya rwario rwa maitũ. Mwaka ũcio ũngĩ twakiuga nĩ wa matu, naguo ũgatongorio nĩ mweri. Naguo mweri-rĩ, to ũrĩa wa aka, to ũrĩa wa maitũ, mweri to ũrĩa wa maitũ. Kwoguo mweri ũgakĩrehe matu, matu macio makarehe ndukũ, ndukũ nacio ikarehe mwaka. Tũrĩ o hamwe, rekei tũthiĩ tũgĩtiraga marĩa tũrona tarĩ mene no nĩ maitũ magoka mogetio kana kuogomio. Rekei tũtige gũthiĩ tuogometie ũrĩa gũtarĩ. Kwoguo tũrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa gũka gũtiriha, gũtiriha mwaka wa wathani, mwaka wa wathani. Nĩho ũgakiuga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ, wa wathani rĩ, ndaka kĩ, ndeka kĩ? Kwoguo mwaka wĩho gĩkũyũ-inĩ. Rekei tũgĩũke tũtirihe mwaka ũyũ wa 2024, gĩtũmi ũcio nĩguo ũgakorwo wĩ mwaka mwerũ, mwaka mwerũ ũgakorwo wĩ wa 2024. Wa 2025 nĩ ihu rĩkahirwo, nĩ ihu ũkahirwo, na ihu rĩothe gĩkũyũ-inĩ rĩokaga rĩna rĩtwa. Ihu rĩanaciarwo nĩrĩo rĩarehaga rĩtwa. Kwoguo nĩ tũramenya atĩ ihu rĩrĩ rĩkũhirwo rĩgoka rĩ rĩa mwaka wa 2025, no ti mwaka, nĩ ihu, gĩtũmi nĩ gĩkĩro tũgũkĩrĩra, nĩ gĩkĩro tũgũkĩrĩra nĩguo tũgakinyanĩria mwaka ũcio. Mwaka ũrĩa tũrona nĩ wa 2024, gĩtũmi nĩguo ũgũkinyanĩra ũcio mwaka kau kagũtue tuĩka wa kwamũkĩria arĩa magwĩtĩka metĩke, arĩa makũregana maregane. Na nĩguo ũkĩrongoreria rĩ, ũhote gũthiĩ na nginyo iria ciagĩrĩire, ũhote gũthiĩ na ũrĩa gũkĩire, nĩguo wone ndukũ kwa ndukũ, nĩguo ũhote gũthiĩ na matu, ũhote gũthiĩ na matu, gĩtũmi ndũnarũga, ndũnarũga itu, wathiĩ na itu ũrĩa rĩtherire. Kwoguo rekei tũthiĩ na itu ũrĩa rĩrĩ, tũthiĩ na itu ũrĩa rĩrĩ, twĩ hamwe, tũkorwo tũkĩrongoreria, tũkĩrongoreria gũkona mwaka wa 2025. Wa 2024 tũrahe gĩtũmi nĩ wakinyanĩra na nĩ twawona na nĩ twaũtiriha wagĩkorwo wĩ mwaka mwerũ, wakorwo wĩ mwaka mwerũ, mwaka wa 2025, mwaka wa 2025 tũkawona thutha wa ihinda rĩa ndukũ 360 na nĩguo ũkinyanĩre. Kau kagutuĩ, kau kagutuĩ, kau kagutuĩ. Ndahaka ndũrĩrĩ, gĩtũmi gĩkĩro nakĩo nĩ kĩao, mwaka naguo nĩ wao, ti witũ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ-inĩ tũthiaga na imera, na imera icio nĩcio irehagwo nĩ mĩeri, mĩeri thutha wa mweri gũkorwo nĩ wathera, thutha wa mweri gũkorwo nĩ wathera na warura, wathera na warura.